Kwa ihinda mĩcemanio ya amemba na atongoria githii-ini kia macani gia Kiru kaunti-ini ya Murang'a ikoretwo igitharara gukirikana mararũĩrĩra utongoria. Kumana na ũgayũkanu gatagatĩ ga atongoria aya magathie nginyagia igoti-ini makienda mbica ciao itikahũthĩrwo kuonania arũgamĩrĩri a githii kiu. Na ũmũthĩ mucemanio ũngĩ wa tabanio na torio kũbangĩtwo gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũrũgamire. Githiga Maina athurwo nĩ arĩa megwĩkinyĩtie ta mũikarĩri gĩtĩ wa githii kiu, akĩeheria Chege Kirundi ũrĩa waikirio nja kiumia-inĩ kĩhĩtũku. Ira ũratuo ũmũthĩ ndũĩ cira ũcio gĩtuo kĩhũto nĩ gĩkũhũthĩka. Akiaria Githiga nĩoigĩte atĩ we nĩegũcokereria bodi ya amemba hamwe na nĩguo mahote kũgitĩra ona kũrũmbũiya mabataro ma arĩmi a macani. Ndimũhakikichere atĩ niĩ wĩra ũcio mwahe kana ndĩraheirwo nĩ directors ya me haha niĩ nĩ thirĩ harĩ inyuĩ. Oho nĩoigĩte atĩ marĩ na itanya rĩa kwambĩrĩria gwĩthĩĩra macani mao o ene na nĩguo kwagĩrithia thoko ya macani mao marĩa kwa ihinda makoretwo makĩgũrĩrwo na thogora wa thĩ. Na gĩkeno gĩakwa ti gũtuĩka atĩ nĩ niĩ ndĩ mũnene wanyu, nĩ kuona atĩ githii gĩkĩ nĩ kĩahota gũthĩa macani, nĩ twahota kwendia macani na tuona atĩ thĩinĩ wa zoni ĩno nĩ ithuĩ tũgũkorwo twĩ namba ĩmwe kumuriha macani. Ona kuri uguo uria uraikariire giturwa giki Chege Kirundi ndanekinyia mucemanio-ini ucio uria igite ati utabanitio mugaru na watho. Ndumiriri-ini yao kuri nyumba cia mohoro ni igite ati we gutire githurano oro giothe o ikiratabanio. Oho akoiga ndaragwa gwa gutetera ihoto cia arĩmi a macani a githii kiu gia Kiru. Ngucanio gatagatĩ ga atongoria aya ikoretwo ikimenererio ni arĩmi a macani mwena ũcio makiuga atĩ nĩ ũndũ ũngĩmahutia na njĩra nene no ũtũme ona mathiĩ hathara. Ngiribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.